Ũrĩmi wa njũkĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu ũhanĩte ta wenji wa thahabu kũrĩ ikundi 19 cia arĩmi arĩa makoretwo rungu rwa tabarĩra ya Wezesha Kĩrĩnyaga na rĩu ona ũkĩ wao marawendia na nja wa bũrũri. Kũringana na ngavana Nwaigũrũ, kwambĩrĩrio kwa ikundi ici cia arĩmi a njũkĩ muoroto warĩ gũthinga mwanya ũrĩa warĩ ho thoko-inĩ ya ũkĩ. Wĩna mirioni 10 ĩ na ngurubu ĩkorwo na andũ 20 ĩ, o mũndũ o mũndũ nĩ ainũkia kwao mũciĩ ciringi 500,000 o mwaka. Vau nĩ twakorwo tũtethetie andũ aitũ onayo to mũbango wa bottom up. Gĩkundi gĩa Kĩanjikomu kuma Kabare mwena wa Gĩcũgũ nĩ kĩmwe kĩa iria iraherea wĩra wa ũrĩmi-inĩ ũyũ. Amemba 40 a gĩkundi gĩkĩ makĩhota gũikia mbeca mĩhuko-inĩ yao. Nĩ tũtethetie na kũrĩbĩra ciana citũ bici na gũkorwo maũndũ ma kĩmũciĩ ithuĩ tũtigagua difficulties kĩmĩbuko bũrĩa andũ marageria kũgweta. Mĩatũ ĩno nĩ tũteithagia kuongerera mbeca iria tũkombithanagia table banking. Tondũ nĩ tũkoragwo na table banking twĩna kĩndũ bakubĩ 250,000. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Evans Kabutũ, maragethire kiro 11 o mwatũ-inĩ mĩatũ-inĩ 18 makĩendia ũkĩ wao ciringi 1000 harĩ kiro. Hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩithia njũkĩ, twambĩrĩirie 2018, na ũhoro wa kũrĩithia njũkĩ nĩ tuonete wĩna umithio mũraca mũno mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ ona ũkĩ ndũngĩigana, na ũkĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ pure nĩ ũkĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ mũkũrũ, tondũ ũkĩ ũkĩrutwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kahinda ũgakũra. Kabutũ augĩte nĩ monete umithio wa ũrĩmi ũyũ kuona hau kabere mambĩrĩirie na ũrĩmi wa ngũkũ no magĩcoka kũũtiganĩria kumana na thogora wa igũrũ wa mĩrĩithĩrie ya ngũkũ. Nĩ twambĩte kũrĩithia ngũkũ, tũkĩona nĩ tũrathiĩ hathara nĩ ũndũ wa irio, no twambĩrĩria kũrĩithia njũkĩ nĩ tuonire rĩu ũrĩithia wa njũkĩ nĩ mwega, tondũ ndũ hĩndĩ ũgathiĩ gũtema thara ũrehere ta ng'ombe, ndũ hĩndĩ ũgathiĩ harĩa gatura ũthiĩ ũgũre irio nĩgetha ũhe kana ndawa cia njoka kana ũkete ũgethe mũndũ wa livestock nĩgetha oke amĩhe mbegũ. Ikundi ici ikoretwo ikĩhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti na njĩra ya kũheo mĩatũ ya njũkĩ hamwe na mathomo ma ũrĩithia wa njũkĩ. Atũbere mĩatũ 24. Twarĩkia kũbeo mĩatũ 24, tũkĩthiĩ na mbere kuga o mũmemba o mũmemba akorwe na mĩatũ te ĩtano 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 ĩrĩa tũkinyanĩirie kumagia rĩu, na no tũrarĩma njũkĩ ona to gũkũ Kĩrĩnyaga. Rĩu nĩ twambĩrĩria mĩrandi ona kũrĩa Nyĩrĩ mwena wa Mathĩra. O tiga kũrĩma njũkĩ ikundi-inĩ, rĩu arĩmi aya nĩ mambĩtie kũiga mĩatũ mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.